ũrĩmi kwa marĩtwa njĩtagwo Brian Macharia, gũkũ nĩ Kĩrũgũya Ward, itũra rĩa Kĩrutĩra, na ndĩ mũrĩmi wa nyanya. Na nyanya ĩno nĩ kuma ĩrĩ o nini nginya haha ĩkinyĩte, nĩ ngoretwo ĩna facilitator yaba nĩwe wandeithĩrĩirie kũ identify mĩrimũ, kũndeithĩrĩria ũrĩa ndona gathĩna ngamwĩra agoka akandeithĩrĩria. Na tondũ ndĩrĩ o mũnini, ndĩrĩ a youth age, nĩ ngwenda kũ encourage my youths. My youths cio lazima tũkorwo tũgĩka atĩ, tũkorwo tũkĩ work for job cia obici, ona kũrĩma, ũrĩmi nĩ nyonete ũguo wĩkĩte na maũndũ mega. Nĩ wega mũno mũrĩmi witũ Brian Macharia, our youngest farmer, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma nawe gũkũ matukũ-inĩ macio mothe, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma hamwe. Ha marĩtwa makwa nĩ Francis Ng'ang'a, ndutaga wĩra kũrĩa Kĩrũgũya Ward, mwena-inĩ wa Girigaca thĩiniĩ wa Kĩrĩnyaga County. Na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma hamwe maũndũ megiĩ ũrĩmi wa nyanya. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩthomithia arĩmi aitũ ũhoro wa gũceraga mũgũnda kaingĩ kaingĩ, nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya tũtambi tũrĩa kana thĩna ũrĩa ũngĩkorwo mũgũnda-inĩ ũcio, nĩ tũthiĩte na mbere na gũthomithia andũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra mũgũnda-inĩ ũcio waku, ndũkaingĩre moko matheri. Nĩ wega ũkaingagĩra na kabuku kana ka notebook na karamu, na ũka make sure nĩ wacera mũgũnda waku kona ciothe cia mũgũnda, nĩgetha wone nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthĩnia mũmera waku wa nyanya. Ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa Brian, na nĩ twacera mũgũnda-inĩ ũyũ na tuona kwĩna tũtambi tũrathĩnia nyanya ĩno. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka scouting, angĩkorwo wĩna thimũ ĩno twĩtaga smartphone, nĩ wega no ũkorwo ũkĩoya mbica na ũkahota gũtũmĩra obica tani wa Girigaca kana obica ũngĩ, nĩgetha ahote gũkũrana nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthĩnia nyanya ciaku. Ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tweka scouting, nĩ tuona hena tũtambi mĩthemba mĩthemba, na gatambi ka mbere twarĩkia kuona nĩ thrips. Gatambi ga kerĩ twacoka twa identify mũgũnda-inĩ ũyũ hena red spider mite, ona hena tuta absoluta, nĩyo twĩtaga tomato leaf miner, na gatambi kau kangĩ nĩ white flies. Na twarĩkia kuona tũtambi, twarĩkia kũingĩra mũgũnda ũyũ tuona tũtambi tũu-ĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũngĩka control kana kũgirĩrĩria tũtambi tũtũ gũkorwo tũgĩthũkia nyanya citũ. Wa mbere tũgũka gatambi ka mbere nĩko thrips. Na thrips maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mũgũnda, nĩ twendaga kũiga mũtego wĩtagwo blue trap, nĩgetha tũhote kũnyita gatambi kau. Maita maingĩ tũtambi tũkaga ũtukũ na mũthenya tũkehitha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ me mũgũnda. Rĩu twarĩkia kũnyita gatambi kau, nĩ twakona thĩiniĩ wa mũtego witũ wa blue stick trap. Na kũgirĩrĩria gatambi kau, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ-inĩ macio harĩa tũgĩũka kũrĩkia. Gatambi ga kerĩ nĩ tuona hena white flies, na cikoretwo cigĩthĩnia mũrĩmi ũyũ mũno. Nĩ ũrona ciĩ gũkũ mahuti-inĩ, ona wagũria nyanya nĩ ũraciona. Gatambi kau kangĩ nako nĩ tuta, nako nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wako mũno, tondũ nĩ gathũkĩtie nyanya nyingĩ mũno, na ũrĩmi wa nyanya ũgakorwo ũgĩcoka na thutha mũno itũra-inĩ rĩrĩa Kĩrutĩra. Gatambi kau kangĩ ka mũico nĩ gaka tũreta red spider mite. Kau nako nĩ ũkuona thĩ wa mathangũ, ũngĩhumbũria mathangũ mwena wa thĩ, nĩ ũkuona hena rũrenda rwa kanyamũ kau gegwĩtwo gatambi kau gegwĩtwo red spider mite, na gakoretwo gagĩthĩria mũrĩmi ũyũ gwa kahinda. Ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kũgirĩrĩria tũtambi tũu. Wa mbere nĩ harĩ principles tũciĩtaga IPPM, na nĩcio tugaga nĩ Integrated Pest Production Management, na ciugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgũnda-inĩ gwaku, ndũkambĩrĩrie maũndũ mothe wakinya mũgũnda wĩcirie ũhoro wa ndawa. Kĩndũ kĩa mbere nĩcio twĩtaga cultural control. Wa mbere nĩ wĩingĩre mũgũnda ũcio waku, ũtherie ria rĩothe na gĩko gĩothe kĩngĩkorwo mũgũnda-inĩ ũcio, tondũ nĩkuo tũtambi twĩhithaga na tũkahota gũka gũthũkia mũmera waku mathaa-inĩ macio mangĩ ma ũtukũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe atarĩ mũgũnda. Wa kerĩ nĩ tũrahimiza wakorwo nĩ weka cultural control, nĩ warĩkia gwĩka weeding mũgũnda-inĩ waku, no ũke na mĩthemba ya kũiga mĩtego, na nĩyo twĩtaga biological control. Mĩtego ĩyo nayo nĩ ya kũnyita tũtambi tũtũ, na o mũtego kwĩ mĩthemba mĩingĩ.
na o mutego nyitaga gatambi ngurani ngurani ni tukumwonia mitego yothe na uria ikoretwo ikinyita tutambi guku mugunda-ini wa Brian na coka tuthikinye riu ringi tuone mitego ikorwo ni yarikia kunyitana ni wona tutambi ni tuingiha makiria na makiria o wongerera mitego ukona na wiranyita tutambi ni tuguthikinye riu ringi ria kuhura ndawa ni getha tugerie kugiriria nyanya iyo ndigagike atia ndigakihukio ni tutambi na twakinya ikinya riu ria kuhura ndawa ni tuthomithagia arimi aitu hindi urathii kugura ndawa wa mbere umenye niki kiraguthiria wa keri umenye kiwango kia ndawa iria ukugura wa gatatu ndawa iria wathii kugura no nginya ikorwo na registration haria kibandiko-ini kia ndawa ni registered kuhuthirwo bururi-ini witu wa Kenya na niho kuona hena PCPB number into bracket CR na namba ingi irumiriire hau mbere kuu ni kuonania ndawa ni registered gutumirwo bururi-ini witu wa Kenya harä gå control kä ndå kä u warikia kuona ndawa ä na kä bandä ko kä uä he ndawa imwe ikorwo na rimbo ya red ingä igakorwo na rimbo ya green na ingä igakorwo na rimbo ya yellow nä tå rä å kaga kå mä thomithia å horo wagiä rebos icio the colors icio tondå o kara yonanagia kä wango gä a thumu rä a ndawa-inä rä kå na nä kä o tuonaga ndawa iria njega må no kå hå thä ra å rä mi na ici na green rebo ya kuonania atä kä wango kä rä a kä a ndawa kä hau gä tingä korwo gä thå kia mazingira maitu twarä kia kå menya å guo nake må hå ri wa ndawa no nginya agä korwo ekä rä te nguo cia kwä gitä ra nä cio twä ta PPE personal protection equipment nä getha ndawa ndä kaingä re thä inä wa mwä rä wake tondå ndawa ä yo nä thumu o guo ä rathiä kå raga tå tambi noguo ä gå ka gwä ka atä a gå gå thå kia thä inä wa mwä rä waku twarä kia kuma hau nä twekä ra nguo iria ci njega cia kå gä rä rä ria mwä rä itå nä twahota kå menya ndawa ä rä a tå kå gå ra nduka-inä rä u nä guo tå kaga tukatukania ndawa na tukaingira mugunda-ini tukahura gatambi kau tworotithitie haria kari na twarikia maundu macio mothe ka container kari guko kuma na ndawa gatiagirwo ni guteo mugunda wagirwo ni gukoya ugakamure maita matatu ucoke ugaturikia irima gatikahuthirwo na njira ingi ucoke uthii ugaikia handu gakunia-ini ucoke warikia gucokanirira tu container tu wi utwarire agrodira kana agrovet nä moä harä a matwaraga marä kia kå ngania tå nyamå tå u tuo tuothe må thenya wa å må thä nä tå gå thomaga gä thomo gä kä twarä kia gå thoma thaa ici kä ngä gå kå rana na kå menya tå tambi tå rä a twä må gå nda-inä na toguo ngå mwä rä te å horo wä giä mä tego ndå geciria atä wathi wagå ra må tego må nä å gå korwo gä kontrå tå tambi tå tå tuothe o må tego o må tego nä å rä gatambi karä a å tegaga na nä kä o ndamwä ra he må tego wa thirips na nä guo wä na brustikä na å gucagä rä rio gatambi kau kona rangi å cio wa mburu gakagucä rä rio gagakorwo gakä nyitwo hau twacoka tå uga hena wa white fries nä guo the yellow stick trap white fries ingä ona rangi å cio wa yellow nä guo igucagä rä rio må no igakorwo cigä thiä ikanyitwo hau he stick trap na hena må tego å ngä wa kå nyita tuta absoluta na nä guo the delta trap na nä twä kagä ra kamåruko kä eho twä taga pheromone kagucagä rä ria tå tambi twa njamba tå gakorwo tå gä å ka hau må tego-inä tå kanyitwo na nä guo tå hote gå control population ya gå ciarana kwa tuta absoluta tondå njamba ciakä ehera nä wakäona ici cia ngai itingä hota gå korwo ikä rekia matumbä mangä carä na nä etha population ä kä atä a ä coke thä ngä rä kia nä ndona Brian nä ageretie må no tondå nä ahotete kå hå thä ra mä tego ä no yothe twagweta å må thä o tiga nä guo population ya tå tambi ndä rona gwake nä ä rongerereka tondå mä tego yake ti mä ingä nä ngå thiä na mbere na kå må himiza ongerere mä tego nä getha kå ngä gä thiä gå thå ke må no tuone mä tego yake nä ä ranyita tå tambi tå ingä no tå kä ingä re hau ndawa-inä tå gerie gå control na tå gitä re nyanya ä no ndä gakä atä a ndä gathå kio nä tå tambi tå tå.